Icera ritũ itũra-inĩ rĩa Rera Kamnanten mwena wa Sosian, tũratũngana na ciana ici irĩ rungu rwa mũtĩ, itirĩ haha kwĩgitia riũa kana mbura, ĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩrathi na haha nĩho marokaga o mũthenya gũkundio ũgĩ. Arutani arĩa makundagia ciana ici gĩthomo nĩ macemanagia na moritũ kondorita makĩria megemaine na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũhatĩkaga mũtaratara wa gĩthomo. Kufunza chini ya mti it's very painful. Kwa nini? One, mimi nitafunza hapa kama vile nafunza sounds, eh? Hapa ni highway, utakuta kuna gari imepita. Nini ya attention ya watoto it is imeshaenda, si ndio? Wanaweza ona mbuzi inapita hapa, wataambiana na ndio hiyo mbuzi, kila kitu kimesaulika. Wakati ya mvua huwa tunahangaika sana sana sana. Pia tuna hata chakula tukipata tunapikanga tu chini ya miti bado, na ikinyesha inakuwa inaletanga shida juu hatuwezi pika, na pia hata watoto tuna experience shida mingi, ikinyesha hawatakuja shule. Ona gũtuĩka nĩ makoragwo mehothete kũnyitĩrĩra ciana ici kĩmathomo, ciana nyingĩ nĩ iremagwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma amu aciari ao maumĩte kũrĩ ndũrĩrĩ cia gũthamathama. Wakihama tunapata kwamba watoto wanakuwa wachache, watoto wanahama, nakuta shule tena imerudi, population ya shule inarudi mpaka hata 20 na tulikuwa tumekuwa na more than 100. Lakini hawa watoto wakikuja hapa shuleni, at least they spend most of their time in school. Those bandits will not get what? Will not get them. No ona gũkĩrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature Conservancy nĩ wonete thĩna ũyũ no kerutĩra kũmakĩra kĩrathi gĩa kĩrĩu ona gũtuĩka gĩtimaiganĩte kumana na ũingĩ wao. We're very keen to help in whatever way we can to develop and to especially with education. Wafugaji wasiruhusu watoto kubaki nyumbani, waje wasome kwa sababu masomo ni haki ya watoto kwa katiba ya Kenya. O rĩu ciana ici tũcitege cikoire cukuru ithome nigetha na ithuĩ ũkũrũ-inĩ tũkahota gũkoma. Kũrugũrio kwa waki wa kĩrathi gĩkĩ kũrarahũra mwĩhoko wa ciana ici iria ikoretwo igĩthomera rungu rwa mĩtĩ, amu rĩu maũndũ maya gũcenjia, amu wega ũrĩ o mbere ya kahinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kamnaten Rwanyek, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, njĩtagwo Peter Mwangi.